Thutha wa ciũria nyingĩ mũno kwĩyumĩria ciĩgiĩ nũ ũkũihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni kũrĩa Inooro TV show-inĩ ya Rurumũka ya Sunday, rĩu mafans hamwe na online DCI nĩmeyumĩrĩtie na kũhithũria mbica ya mũndũ ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩu, ũhoro ũrĩa ũtuthũrĩte ndereti nene mũno kũrĩa online. Hapo hivyo nimechill na Holy J. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Hello guys and welcome back. Now, kiumia kĩhĩtũku kũrĩa Inooro TV show-inĩ ya Sunday ya Rurumũka ĩrĩa ĩtabanagio nĩ Hellen Muthoni na DJ Covenant. Hellen Muthoni nĩ ararĩkirie kũhithũria atĩ ĩyo nĩyo ĩrarĩ show yake ya mũico, na kĩũria kĩnene mũno kĩreyumĩria gũkũ online kĩa nũ ũkũihũria ithenya rĩa Hellen Muthoni kũrĩa Inooro TV, na bado kũragĩa ciũria cia nĩkĩ presenters aingĩ marauma Inooro TV, kuona atĩ nĩtuonete atangathi aingĩ mũno makĩruta kũrĩa Inooro TV na ona magĩthiĩ